Ngatho guku ni wabici-ini cia kigina kia uthii wa na mbere wa matura NGCDF Olkalau thiini wa kaunti ya Nyandarua kuria umuthi mihang'o ya gukorwo mawoni makionganio kuma kuri muingi nigetha gucangira ndereti egemainie na kuhagurwo kwa munini wa mutongoria wa bururi niwe Rigathi wa Gachagua irathie na mbere no gukinyiria riu ni atiri mihang'o ino ni yambire gutharara hanini thutha wa muingi kwaga kuiguithaniria kuona aingi ao makugaga marenda makorwo magikuruhanio mihang'o-ini ino na njira ya murorongo handu ha gukorwo makiihuria maratathi magikwira ati kuri maratathi marakorirwo makinyagio muthenya wa ira mari maihurie na nigetha gukorwo tugitaukirwo hihi maria marathi na mbere mwena uyu ngorwo nginyitanira na amwe a atongoria o hamwe na ikari aria mari guku nigetha tuigue hihi maria marakorwo makiyumeria. Karibu sana mheshimiwa, twira ritwa riaku na mukire guku gwika atia na hihi ni muranyita mbaru mutaratara uyu? Hamarito makwa njitagwo mheshimiwa Isaac Bae Kamau DMCA wa kundu gwitagwo Githioro Ward mwena wa Kibibiri na tukite muthenya wa umuthi nigetha tuhakikishe ni twihuria maratathi na twike public participation kuringana na uria batie gukorwo gikatiba tuthomithio gitumi kinene gia gutuma deputy president akorwo kenda kweherio na riria tukire guku ni turucokete tugakorwo tukimenya ati muthenya wa ira women rep witu wa guku Nyandarua ni arakorirwo akirogota akihurithia maratathi na ni koguo maratathi mau ni megubataraga makorwo ati nimo mekwambata kuria Nairobi National Assembly na nikio kugeire na thina ni tondu wira ucio ni makoretwo makiruta na ni tumenyete ni marakoretwo makiruta na no njuge wega muno riria tuoka guku twauga twaiguithaniria na andu aria megutumitwo ni National Assembly ati gutire iratathi orona rimwe rigukorwo riraihurĩtio na nja rigukinya Nairobi. Ithio maratathi maria turaihuria na tutare tumenye maria twaihũria ma Rigathi ni magana maigana kana ni ngiri cigana maria meguthi Nairobi maria matana mwende tumenye ni maigana mau mangi megukorwo magitwarwo ni null and void na matigukorwo magitikirio gukorwo magithi. Hihi turona mathaa tureretwo ni kuma thaa 2 nginya kindu thaa 11 na turona mihang'o ino ndirirambiriria gukinyeria riu hihi ni murona ta mukuria extension ingi ta ithaa rimwe kana kuringana na confirmation ira twinayo ni ati tubatie gukorwo maratathi makiandikwo kuma kiroko thaa 2 nginya thaa 11 cia hwaini koguo na twina mathaa ma kuigana nginya hwaini to turenda gutigirira ni twakorwo na andu aingi macainite ati Rigathi ndekuinuka o uria kwahotekeka na no tuge atiriri uria urathire kuria arauga ni acaini Rigathi inukeri ndabatara gutinda agiturazimisha undu ungi arabatara guikara kou noguo araugire na ithio tuke tuge tutirenda inuke we kura yake ni akamitarira kuria bunge itwe turamitarira guku macinani kana tiguo andu aitu undu ucio ngingoiga ona mangithie kuria guothe meguthie na magerie na matinikanie muthuri ucio ti ati ithio ni gukua turakua turi o guku na no tuguthi na mbere na kumutetera giti-ini kana ona atari giti-ini na turetekia ati ona mageria njira iria cio turaigua maugite ati ona nikaba makaga iti no matigirira Rigathi ni inuka na ithio turauga atiriri angikorwo Rigathi ndegũkorwo akiheo gitio angikorwo Rigathi ndegũkorwo agitikirio gukorwo agithi na mbere ta deputy president ya withdraw dereva angikorwo niwe muriu dereva akuve na makaga akuve. Thengio mheshimiwa, hihi reke tuigue woni wa munyinyi wa speaker wa itura riri ria Nyandarua na njira nguhi. Mheshimiwa, hihi muri ta MCA ni mukoretwo na murugamo mwe hihi wa ati ni mugukorwo mukirugama na munyinyi wa mutongoria wa bururi, hihi murugamo wanyu no uguo kana ni muthingithu? Murugamo witu ni murugamo wa raia tondu ithuĩ tũrĩ andu 25 tuthuritwo ward ciothe 25 na nĩ twĩrĩgĩte kũrekereria murugamo witu kũrĩ andĩki a mohoro atĩ andũ maroiga Rigathi wa Gachagua nĩo mamũheire wĩra wa mĩaka 5 na kandarathi nĩ ya mĩaka 5. Mheshimiwa Faith Gitau ni uramenya uria turauga na ni uramenya murugamo witu ndugatugerie usitujaribu na uria mwekire hindi ya finance bill mutigucokera amuterudia ndoka haha tondu andu agita ni turaneanire msimamo witu kwe Wanjiku wa Muhia na arawanirira ati andu a Kibibiri ni maregana na ndereti ya kuingata munini wa president Rigathi wa Gachagua no ndoka ni undu wa ambunge angi eri marugamagirira gita twina senator Methu na ni turakena ni musimamo wake na ni twagutuma mheshimiwa Methu oguo wiguite Nyandarua ukauga oro uguo ati Rigathi wa Gachagua ndari kundu arathie na aria mareciria ni arahagurwo ni kiroto kia muthenya makome marote undu ungi. Thengio mheshimiwa ni undu wa mathaa, reke tukorwo tukiigua mugambo wa atumia tucoke turigie na mbeu njithi. Marita mwaka njitagwo Jane Maina kana Mama Sauce
na nä ndaumä muthenya wa umuthi twina aikari a Olkalao aikari a Nyandarua twaumä nä tondå wa kå igua atä nä tå rahagå rä rwo Rigathi wa Gachagua. Ithuĩ nĩ ithuĩ twathurire Rigathi wa Gachagua na ithuĩ nĩ ithuĩ tå renda tå tungate na nä tå roiga atä rä rä kå ngä kinya Rigathi wa Gachagua nä ekå inå ka rä mainå kanä na Ruto erä mainå kanä na Ruto erä tå kwenda mathiä erä ambunge aya maratwendia rä matuä kä te kä matwendagie na ithuĩ tå mathuraga ithuĩ nĩ ithuĩ tå maheaga kura nĩ ithuĩ wandå ciao twauga atä rä rä onao nä magatå kora gå kå na nä tå kenetio må no nä mũmbunge witå David Njuguna wa Kĩaraho na Metho na Wanjikũ wa Mũhĩa nĩ kũrũgama na Nyandarua nĩ tå kenete må no nä o acio angĩ nĩ magatå kora gå kå. Nĩ ngatho mũgambo waku wĩ ta mũtumia na njĩra nguhĩ. Niĩ njĩtagwo Harriet Wairimũ kuma Olkalao. Tarĩu kũratuĩka deputy president witũ kĩrĩa kĩratũma athiĩ ndĩronire atĩ wa mbere nĩ tondũ ena hoteli ngoria atĩrĩrĩ president witũ rĩ nĩ athuthurĩtio okorwo nĩ gũthuthurio nĩ mathuthurie rĩ nĩgetha mathiĩ marĩ erĩ no tũtingĩtĩkĩra atĩ no deputy witũ ũrathuthurio no we wĩkĩte ungumania no president witũ ndarĩ ũndũ ekĩte na ndarĩ na thĩna onake nĩ athuthurio. Yes, Nĩ ngatho tũkorwo tũkĩrigĩrĩria na mũgambo wa mbeũ njĩthĩ hihi tũigue na njĩra nguhĩ mbeũ njĩthĩ makoragwo makĩonekana hihi ta mateyumĩragia nĩ meyumĩrĩtio mũthĩ. Thengio njĩtagwo Kĩmone na gwitũ nĩ Ndaragwa kũrĩa kwa mũmbunge ũmwe nake ũraugire Rigathi wa Gachagua thiĩ. Mbeũ njĩthĩ nĩ tũkoretwo tũkĩhũthĩrwo mũno nĩ ateti makiugaga ithuĩ tũtikagia kura na tũtire kura wĩra witũ no gũkuo tũthiĩ tũkarumane tũtinoka ũmũthĩ kũrumana tuoka kũheana mũrũgamo witũ na tũrauga ũndũ ũmwe karatathi ga gũthurana karĩ na William Ruto na Rigathi wa Gachagua twamaheire kura marĩ erĩ na tũrauga angĩkorwo Rigathi wa Gachagua ndarĩ wĩra-inĩ ona Ruto ndarĩ wĩra koguo angĩkorwo Rigathi ndarĩ ho hakuna serikali ũguo nĩguo tũrauga na mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua mũmbunge wa Njororoko Michael Muchira mũmbunge wa Kinangobu Kwenya wa Thuku na Mama County wĩra waku no gũtwĩra na igaithĩtie tũke tuonge tũtironga rĩngĩ tondũ na mũndũ mũgima akĩonga nĩ kũrita tũramwĩra atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ mũratũgeririe na finance bill na mũrahĩtũkia mũroka kũrĩa gwitũ Ndaragwa mũrauga mwĩna kingpin ũngĩ ithuĩ tũtirĩ nacio o kũu mũraikĩirie kura ya yes kũu mũracainĩire mũikare kuo tondũ ona ũmũthĩ public participation mũtinoka ithuĩ twauga atĩrĩrĩ kama hakuna Rigathi hakuna serikali. Nĩ ngatho ũcio nĩguo mũgambo wa aikaria gũkũ Nyandarua na mĩhang'o ĩno no ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere tũgũkorwo tũhũrĩte kambĩ gũkũ nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ twamenyithia mwĩroreri wa Inooro TV maũndũ marĩa marathiĩ na mbere makĩhanĩkaga gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyandarua. Kuma gũkũ Olkalao ngũcokeria Mwaro studio rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngura.